Ureke tugucagio ni ibuku riaku itheru. Ureke tugaruragwo ni kiugo giaku Mwathani, nigetha tuikarage kuringana na kwenda gwaku. Twanyiha Mwathani Ngai na tukahera mehia na mahitia mothe tukwiheirie, maria ati Mwathani ona tungigukaira urona maroro mari thiini witu na makagiria hinya waku wonekane thiini wa mikire-ini itu ya maundu. Twahoya gutherio niwe, twahoya kurekerwo niwe Ngai na gwitikirika uthio-ini waku Jesu, nigetha Roho waku Mutheru agie thiini witu atuhotithie kunyita na gutaukirwo ni kiugo giaku, nigetha guka gwitu thiini wa gikaro giki Ngai gutigatuike o kwa mutugo, no ndi muthenya wa umuthi ungireka kugie ngurani na mithenya iri ingi. Tutungatire ni twerekereria hariwe, itikira Ngai kuhuthira nigetha nginyanirie uge waku kuri ndungata ciaku, na nigetha onao ukimarathima ona nie Mwathani Jesu ndukahitukire. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia, amen. Tuikare thi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe, amen. Jitagwo Peterson Gacheru, na Jesu ni ahonoketie agekira kirigiriro thiini wa ngoro-ini yakwa, ngathie na mbere na kumwenda o kumwenda makiria. Ngugeragia gwiciria njagiriirwo kumugeithia atia. Ndaririkana njagiriirwo kumugeithia happy new year. Happy new year. Tondu kwaria ma kuma mwaka weruhe ndithomete guku, kuma mwaka weruhe tiga ingiririkana hanini riu no anga hindi iyo ya mweri imwe na mwaka ugikigaruruka o hindi iyo, no hindi ino ingi ngoretwo ndija na ngaigua wega. Ni Ngai kuheana kanya muthenya wa umuthi njuke turathimwo hamwe. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tulio hamwe. Good. Ndumiriri iria Mwathani aheanite thiini wa mwaka uyu thiini wa parish ya Karatina niyo turamiona thiini wa Isaia 43 muraini wa 19, ati Ngai ni arenda gwika undu mweru thiini witu. Ngai ni arenda gwika undu mweru thiini witu. Ira mundu ucio ngi wiharirie Ngai eke undu ungi mweru. Na ni wega ona ugaikara ugithikagiriria ucio ngi kana ni arakwira, ndugathikiririe o we ukimwira tu, nigetha nake akoro ari umwe wa gwikwo undu mweru thiini wa muturire wake. Mwathani arogocwo. Oho tamuria atiriri, ni wihaririirie gwikirwo undu ungi mweru ni Ngai? Tamurie ukwenda gwikirwo atia, no ria egukwira umenye ni undu arahumbura na kanua gake ucio niguo egwikirwo. Tamurie nginya no cio tararia tamwaririe tafadhali. Ona cio tararia mwaririe, arakiaria. Arakiaria. Wonderful, wonderful. No wega uguo. Na nikio tugaga kiugo ni kugayana, tugayanaga. Iyo niyo thimu ya parish ya Karatina mwaka uyu, no thiini wa kiumia giki turaria ati Ngai ni areka undu mweru thiini wa meciria-ini maitu ona thiini wa maroho-ini maitu. Ngai ageka undu mweru thiini wa meciria maitu ona thiini wa maroho maitu. Uguo ni kuga atiriri,
atĩ rĩrĩa Ngai areka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ na thĩinĩ wa maroho maitũ, nĩ kũgarũra aragarũra na kũrĩa thĩinĩ, nĩgetha mwĩcirĩrie witũ ona mwĩkĩre witũ wa maũndũ ona mũikarĩre kana mĩtugo itũ onayo ĩngĩtuĩka ya gũcenjia. Ndeto ĩyo ũngĩenda wega rĩ, ndũthiĩ mĩthome thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ mũraini gĩcigo gĩa 5 mũraini wa 17. Rĩu rĩ, gũcenjia meciria maitũ nĩ ta kuga atĩa? Gũcenjia meciria maitũ nĩ gũtũma ũrĩa tũreka tũhote gũtwarana na Ngai. Meciria-inĩ makorwo mena ũhoro wa ma, macenjanio, maũndũ marĩa tũrekaga matarĩ ma ũngai na maguoya. Tondũ he hĩndĩ mũndũ akinyaga gwĩka kana gwetha gwĩka wega, no tondũ ndoĩ kana nĩguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka, ageka wega nuthu na ageka ũru nuthu. No wona acenjerio meciria, hĩndĩ ĩyo nĩ amenyaga ũrĩa Ngai arenda na ageka guo. Ona ũkehererio gwĩka ũrĩa thĩ ĩroiga. Tondũ nĩkĩ? Ithuĩ nĩ ithuĩ twathaga thĩ, ti thĩ ĩtwathaga. Ndĩrehoka hau nĩ ndaiguĩka wega na no ngũharia handũ hangĩ. Ũndũ wa kerĩ, twerwo ũhoro wa maroho maitũ. Naguo ũhoro ũcio wa maroho maitũ kwerũhio nĩ Ngai agatũhuhĩrĩria mĩhũmũ ĩngĩ mĩerũ. Ya gũtũcenjia ũrĩa twĩkaga kana gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩho. He hĩndĩ ĩmwe njũragia andũ kana o mũndũ nĩ etaũkĩtwo wega kana nĩoĩ bata wake gũkorwo eho. Ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũmenya Ngai akũmbire nĩkĩ, nĩgetha ũmenye bata waku gũkorwo ũrĩ ho. Na he hĩndĩ ona ũngĩcemania na mũndũ mũrakaru, wĩigue agũikia ciugo, onawe wethikĩrĩrie ũguo kaiguaga tarĩ guo itarie. Mũndũ angĩcemania nawe agwĩte njũng'i ya mũthemba, nĩwagĩrĩirwo ririkane atĩ we wombirwo ũrĩ wa magegania. I'm fearfully and wonderfully made. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩu warĩkia gwĩtwo nĩwareka kĩũre kĩage kũingĩra thĩinĩ waku. Rĩu koguo wamenya bata waku wa kũũmbwo nĩ Ngai, ũnyite kaũndũ ka mbere atĩ Ngai akũũmbire nĩgetha mũtũranie nake matukũ matarĩ mũthia. Ũndũ wa kerĩ, Ngai akũũmbire nĩgetha ũmwendage, na Ngai agakwĩra wega atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kwenda mũndũ kana kĩndũ kũmũkĩra.
ndwagĩrĩirwo nĩ kwenda kĩndũ kana mũndũ gũkĩra Ngai, tondũ Ngai namba yake nĩ number 1. Ũndũ wa gatatũ ũkerwo Ngai akũmbire nĩgetha ũmũtungatagĩre. Rĩrĩa ũratungata Ngai no gatungata ũrĩ mwĩhokeku, nĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa Ngai akũhete, o handũ hothe Ngai agakũririkania wĩhokeku wake nĩguo ũbataranĩtie, na wa mũico ũkerwo ũmũtĩage. Nĩ wega gũtĩa Ngai. Ririkana tũraria ũhoro wa kwerũhĩrio meciria ona maroho maitũ. Ũndũ wa gatatũ naguo rĩ, nĩ kwerũhĩrio maũndũ maitũ ma tene. He hĩndĩ ũngĩrora mũikarĩre ũrĩa ũraikara, ũkona ũraikara nĩ tondũ nĩ kwarĩtio. Ona thĩinĩ wa Kenya rĩu iherithia rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo nĩ ũndũ nĩ kwaririo nĩ mũthamaki egĩtĩ-inĩ, na agĩtwĩra nĩ tũkerira na tũkĩaga kũmũigua. Rĩu nĩkĩo tũkinyĩte ihinda rĩa kwĩrira. No nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa kanitha. Kanitha naguo nĩ heanĩte ihinda rĩa kwĩrira nĩgetha tuoherwo nĩ Ngai na twehererio maũndũ macio ma tene. He maũndũ mangĩ manario nĩ arĩa rĩngĩ makuire tene, ona kana nĩ aciari aitũ, ona kana nĩ atongoria aitũ, na tũgekora maũndũ-inĩ macio nĩmo marathiĩ na mbere na gũtũhinyĩrĩria, o gũtũhinyĩrĩria. No ĩndĩ tũramenyithio atĩ wona twerũhĩrio meciria maitũ ona maroho maitũ, ithuĩ nĩ twauma mĩnyororo-inĩ ya maũndũ macio ma tene. Tũkaingĩra gũtũũranagia hamwe na Ngai na gũtwaranaga nake ta andũ mamunyĩtwo kuma kũrĩ Kristo. Mwathani arogocwo. Andũ maciarithanĩtio na Kristo. Ũndũ wa kana naguo tũkamenyithia atĩrĩrĩ, kaũndũ kau gatirahanĩkĩka oro ũguo, gatirahanĩkĩka atĩ ona kũgweta. Aca, nĩ kaũndũ karathiĩ na mbere, na nĩko tugaga atĩ getagwo ongoing process. Nĩ kaũndũ gegũthiĩ na mbere, gũthiĩ ona mbere nginya gatuĩke ga gũkinyanĩra. Ũndũ ũyũ rĩ, tũraria wa kwerũhĩrio meciria maitũ na kwerũhĩrio maroho maitũ. Ũngĩhota atĩa gũikara ũkĩrutaga wĩra thĩinĩ witũ? Na nĩho tũrendwo tũmenye wega atĩrĩrĩ, gũikara ũkĩrutaga wĩra thĩinĩ witũ, no nginya hinya wa Ngai woneke. No nginya hinya wa Ngai ũrute wĩra thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ, no ti kwĩrutanĩria gwitũ. Tondũ kwĩ hĩndĩ ona mũndũ angĩkira ecirie atĩ no arute indo ciake nyingĩ, kana no arute wĩra ta wa gũthambia kanitha, kana ta wa kwĩheana, maũndũ macio tũrerwo maroneka ona gũkũ nja, no marĩa magarũrĩtwo na kũu thĩinĩ no mage kuoneka na maitho ma mwĩrĩ, no maitho ma kĩroho nĩ marona. No ũndũ ũrĩa wothe ũrahanĩkĩka na kũu thĩinĩ, ũcio nĩguo ũgarũraga na gũkũ nja.
mwathani arogocwo. Reke tumenye bata wa kweruhirio ngoro ciitũ ona meciria maitũ. Rĩrĩa tweruhirio meciria maitũ na ngoro ciitũ rĩ, turerwo atĩ nĩ tũkoragwo twĩna wĩyathi kuma kũrĩ maũndũ macio ma tene. Haha nĩ ndĩrenda njiguĩke wega. Maũndũ macio ma tene matitũraga matũhinyagĩrĩria. Gũtiramakania kwaugirwo atĩa. Ũrĩa kũrabatarania nĩ kwĩrira. Arĩa tũkwĩrira mehia maitũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no kũgarũrwo, tũkũgarũrwo na kũhinyĩrĩrĩka kũu guothe tũraikara tũhinyĩrĩrĩkĩte gũtweherere na tũikare tũrĩ andũ matarĩ na mũrigo. Ũndũ ũcio ngĩenda gũthiĩ kũthoma, thiĩ ũthome toguo ngũkwĩrĩte thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Akorintho wa kerĩ gĩcigo gĩa 5 mũraini wa 17. Namba 2. Ririkana tũraria bata wa kweruhirio meciria maitũ na ngoro ciitũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũgĩa na thayũ wa meciria. Thayũ wa meciria, peace of mind. Ũndũ ũyũ nĩ wa gũtũmenyithia mathĩna marĩa mokaga rĩrĩa tũtarĩ na thĩna. Tũtarĩ na thayũ wa meciria. Atĩ nginya mũndũ nĩoraga atarĩ mũingate. Mũndũ mwagani na mũrahu kũraoraga aigua mũhu. Ona gũtarĩ mũndũ ũramũingata kũraoraga aigua mũhu. No mumandũ no kwĩhanda o magĩrĩria ta mwana wa ngatia. Ĩni ũkagĩa na thayũ wa meciria. Ũndũ ũyũ ũgakwĩra atĩrĩrĩ, ũkahota kwerekera ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, nĩgetha Ngai we mwene agakũrehera ũtaũku mwega wa mũikarĩre. Thiĩ ũthome thĩinĩ wa Afilipi 4 mũraini wa 6-7. Ũndũ wa 3 ũrerwo ũhoro wa gwĩtaũkwo wega, clarity and purpose. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ he hĩndĩ ũkoragwo ũkĩrigwo ngwambĩrĩria kũ na ngũrĩkĩrĩria kũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũtukanĩrwo gũkoragwo kũrĩ thĩinĩ wa meciria. No rĩrĩa Roho wa Ngai arĩ thĩinĩ waku, nĩ ũmenyaga ũkwambĩrĩria ha na ũgũcokerera ha, na harĩa ũkũrĩkĩrĩria ũndũ ũcio ũkona muma hamwe na Ngai, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ta thiĩ ũthome kaũndũ kau thĩinĩ wa Filipi, thĩinĩ wa Efeso 2 mũraini wa 10. Ũndũ wa 4 ũrerwo ũhoro wa kũgarũrwo mũikaranĩrie kana gũcenjerio mũikaranĩrie ũrĩa tũraikarania thĩinĩ wa ngwatanĩro citũ. Tuthiaga kũgwatanĩra nĩgetha tuonekane. Tuthiaga kũgwatanĩra nĩgetha tumenye kana tumenyane, kana tuthiaga kũgwatanĩra nĩgetha tuambararie rĩtwa rĩa Ngai. Thĩinĩ wa cikaro-inĩ citũ rĩ, mĩciĩ-inĩ rĩ, arĩa tũraikarania nao, tũraikarania nĩ tondũ nĩ twekorire atĩ korwo no tũũrio tũcenjanie ihenya, tũkiunĩka
tugithie gucenjia no riu ni undu wa kugarurwo ni turamenya ati muikaranirio ucio Ngai hamwe na ithuĩ no ria turi ni wendi wa Ngai ati ona korwo no twende gwicenjia tutingihota tondu ithuĩ uguo twekorire ni Ngai watutuire. Ona thiini wa ciugo iria turahuthira tukahuthira ciugo iri na kuonania kuohanira na wendo muingi kuri andu aria angi. Undu wa kana undu wa gatano turerwo uhoro wa gikeno na kirigiriro. Riu rimwe ni twiyuragia atiriri niki giturehagira gikeno. Umuthi uyu ona mundu anginengerwo mbeca either kurihwo milioni ta icio irarihanagwo nigetha andu meke giko, uhoro wa mani atiri turamenyithio ni cia ihinda inini. Ona ngithie wigwatire mbeca ihana atia urerwo kiu ni gikeno kia ihinda inini. No wona twagarurirwo twikiragwo gikeno kia nginya tene na tene. Na nikio haha ndirenda guhathoma wega na githungu harerwo from temporary struggles to the eternal hope found in Christ. Uthio thome thiini wa Aroma 15 muraini wa 13. Undu wa gatandatu ukerwo uhoro wa kugia na hinya wa gutoria challenges, maundu maria matukoraga thiini wa miturire. Strength to overcome challenges. Liria waheo hinya wa gutoria wendo makaga tondu ni uramenya hinya wa gutorania umanaga na kuri Ngai. Wathani arogocwo. Gutira makania uroneka uhana atia no indi ni uramenya mukuruiriri ari itaine na no nginya angikuruirira ukagia na hinya na maundu macio mothe mari meguka njira-ini. Ndukumaka ni tondu Ngai niwe ugukuhotithia na kuhe uhotani. Tathio thome thiini wa ibuku-ini ria Isaia gicigo kia 40 muraini wa 31. Undu wa mugwanja turarwo uhoro wa gukura kiroho. Tarora mundu ucio muriganitie nake tamuria atiriri ni wiriragiria gukura kiroho. Kwi hindi mundu angiuga ati ni akurite kiroho no gukura kiroho gutirikaga. O uria matuko marathie niguo twagiriirwo guthie na mbere na gukura. Kwi hindi andu mendete o karia tu na Ngai ni arenda twambiririe riu kuria indo nyumu nigetha riu twambiririe kuria indo nyumu ati ni tukuhota gutumika undu-ini ungi uria Ngai atuigeire. Tondu hindi iyo twakura kiroho tuhotaga gukorwo twi hamwe na Ngai na tukamenyaga na tugataukagirwo ni mugambo wa Jehova Ngai. Ndirenda uringaringe mundu ucio muriganitie nake murie uri okuo. Eni no wega uikare ukimuringaringaga no ukimwaragiria murie ni atahirwo okorwo ataracunga
umwire akorwo ni aracunga mwiri arahuke na akorwo ari okuo mwire tuikare turi oritho. Undu wa kanana turerwa atiriri iretwo positive influence on others. Andu aria angiri ni matucuthireirie na riria tureka maundu macio he undu mareruta naguo. Mwikire waku wa maundu he mundu ureruta naguo. Nguririkanaga kaundu ati mahinda ma tene ndiye kana mari no maturaga. Mahinda ma tene ungiakenirio ni mundu na muno atumia na ni maragia ciana ethaga ritwa ria mundu ucio agatua mwana wake akoni uriganitie na mutumia ta murie okari otuite ri watuire u agatua kana ni undu wa mundu endete. Egwicira ni ngugeria gutuiria twana turia turaciarwo tugitagwo Peterson. Riu ni ngumenya gitumi gia twana tuu twitwo uguo ona korwo ritwa Peterson ni old version. Riu ndigeria kuri Google wega nigetha menye ria new version rirauma ririku getha ndaigua karetwo uguo ngamenya no ritwa Peterson. Undu wa kenda urerwa atiriri alignment with God's will. Hingo ciothe ithuĩ tugika maundu tukoragwo tugicaria wendi wa Ngai ni uriku, na hindi iria watwarana na wendi wa Ngai ni wamukagira kirathimo. Tondu ona Jesu atwirire tukihoya tukaugaga wendi wa Ngai wikike. Koguo hindi iria tweruhirio maroho maitu na meciria maitu riu tuhotaga kumenya wendi wa Ngai ni uriku na tukawika. Ndienda urore mundu ucio ngimuriganitie nake no mugeithie no muria atiriri we ni utaukirwo wendi wa Ngai ni uriku hariwe. Riria weka uguo uteithagia mundu ucio kwaga kuio agaikara ari o njira-ini. Uthio thome undu ucio thiini wa Roma 12 muraini wa keri. Neo ngugite point ya kanana ugienda uthio thome thiini wa Mathayo 5 muraini wa 16 ya mwisho. Eternal perspectives. Mwonere witu wa maundu kana mwikire wa maundu turerwo ndungicenjio ni undu wa maundu o maihinda inini. Aca maundu macio magutura nginya tene na tene. Tatiga nyitike wega ati maundu maria ndireka muthenya wa umuthi ri undu ucio ungigecokera miaka ta 10 kana 20 iguka ri ati ni ngaigua kwira Ngai arogocwo ni undu ucio ndiawikire o wa ihinda riu ni wa nginya tene na tene. Koguo riria Ngai atuhotithia gwika maundu matari o maihinda riu inini tondu he hindi ungika nigetha uheo ngumo ni andu uhe undu ungika nigetha wonwo. Niguo nguririkanaga hari vasi ino na nigwacenjirie
tene kanitha-inĩ he hĩndĩ gwokire iratũ ciarĩ na tũcuma na gũkũ thutha, na tondũ nĩcio ciarĩ na version, rĩu mũndũ okaga arĩ mũcerere nĩgetha akĩingĩra kanitha-inĩ gagoka gakĩgamba gakongo kongo kongo nĩgetha amenyeke we ena kĩratũ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa version. Naguo kanitha tũgakĩrutaga wĩra wa kwamba gũtigithia ũrĩa tũgwĩkaga nĩgetha tũkĩone kongo kongo ĩyo ĩraingĩra kanitha. No tondũ kongo kongo ici ciarĩ cia ihinda o inini, rĩu nĩ ciathirire. Ndĩrenda ũrore mũndũ na ũhoro ũcio wa kongo kongo ti atĩ wakoragwo ona rĩndĩ cia theri, ona akorwo nĩ wakoragwo na rĩndĩ mũno. Ona ithuĩ arũme nĩ twatumagĩrĩra tũcuma na haha thutha. Rĩu ũgĩũka ona ũgakĩiguĩka nĩ hĩndĩ ũrakĩingĩra kanitha. Geithia mũndũ ũcio ngĩmwĩre we nĩ njũĩ ndũhana ũguo. Rĩu thĩinĩ wa maandĩko marĩa twathoma thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, ũyũ nĩ ũrathi, is a prophecy, na nĩ Ngai waheanire ũrathi ũyũ. Ndaheanire atĩ ũgathomwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli, athomire nĩgetha ũthomwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Karatina, atĩ nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ gũthingata kiugo gĩake, atĩ kĩngĩtuĩka gĩa kũhandĩkĩka thĩinĩ witũ. Na nĩ ngũthoma thĩinĩ wa verse ĩyo 25 ĩkauga atĩrĩrĩ, na nĩ ngaminjaminjĩria maĩ matheru mathere, ndĩmũtherie mũthirwo nĩ gĩko kĩanyu gĩothe, ona mũtigithanio na mĩhianano yanyu ya kũhoywo. 26 ona ningĩ nĩ ngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ, ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu, na ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ĩmume mĩĩrĩ-inĩ yanyu, njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Mwathani arogocwo. Ngoro ĩkũhota kũigua na gwathĩkĩra kiugo kĩa Jehova. Tondũ nĩkĩ? No ũkorwo ihinda rĩu rĩhĩtũkĩte nĩ tũcemanĩtie na morutani mathũku, na haha mũnjigue wega, nĩ tũcemanĩtie na morutani mathũku, tũkarutwo nĩ amwe marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, kana tũkarutwo nĩ amwe marĩ nja. No na ithuĩ tũkona morutani macio ta mega, tũkeherera ũndũire witũ ithuĩ ta Kristiano. Hĩndĩ ĩyo na ithuĩ twarũmĩrĩra morutani macio, magatũimithia kĩrathimo kĩrĩa Ngai atwathĩrĩire. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrerwo tũtigane na morutani macio, nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gwathĩrĩra kĩrathimo thĩinĩ witũ, mĩikarĩre itũ ĩtuĩke ya gũcenjia na ĩtuĩke ya kwagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tũrũgamei na igũrũ. Ndĩrenda wambe woe ndagĩka cigana ũna, amba warĩrie ngoro yaku, nĩgetha ũmĩre ĩtĩkĩre kwerũhio nĩ Ngai. Arĩria roho waku nĩgetha wĩtĩkĩre gũcenjio nĩ Ngai.
nigetha Ngai agwikire roho mweru. No ukorwo ni turari na roho woremi, Ngai atwehererie roho ucio woremi, atwikire wathiki thiini witu, nigetha tumwathikire ithue na indo citu. Kirathimo kiu ehaririirie gutuhe thiini wa mwaka-ini uyu, ati ithue tutigatuike a kurugwo nicio, ithue tutuike a guciigwatira hamwe na family citu, ona mawira-ini maitu, ona utungata witu, tuhote kuona Ngai hamwe na ithue. Tondu tungiaga gwika uguo, turirutaga mawira mena minoga mingi na tukaga umithio, tugatigirirwo o kurira na kugirika. No indi tweka uguo tukamenyithio uguo Ngai oigite ati urathi ucio ukuhinga hari ithue. Rekei tuhoe. Ni thengio Mwathani ni undu wa gutwariria, thengio Mwathani ni undu wa guturirikania ati ni urenda gwika undu mweru thiini witu. Ciiraniro ici wiranire ni citu, urenda gucenjia meciria maitu, urenda gucenjia ngoro citu, ati nigetha Mwathani tugie na ngoro njororo iria irigwathikagira, iria irigwitigiraga, iria irigutuaga ariwe umwihoko witu. Mwathani uka Jesu ni tubatairio niwe, twahoya ututungatire na njira ya magegania Ngai, nigetha tutige maundu ma tene maria Mwathani matuturagia minyororo-ini, maria Mwathani matuturagia na kunyalarika kunene. No indi riu twigwatire maundu meru maria marikaraga magocithitie ritwa riaku. Tuteithie Mwathani, ni twerekereria hariwe, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Ngai amurathime. Ni wega.